Ona thengia ya gukorwo muthako wa netball uri umwe wa mithako ire koragwo ihitukitio thiini wa thi kauntĩ-inĩ ya Embu, muthako uyu nduhimbiirio ni aingi na niguo gutigirira ni wamenyekana ni airitu na atumia na mauhithiria na njira igwete. Ngucanio cia mbere cia netball ni ithaganĩirio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Embu University. Aharĩrĩria na nsemi makiuga ino noyo njira ya gũkũria iheo muthako-inĩ uyu. Tũretwo tũgĩthiĩ mathako miena mwena tukienda gũkũria talent ya netball na nituthiĩte macukuru-inĩ ma JSS, nituthiĩte macukuru-inĩ ma secondary school, tuthiĩte macukuru-inĩ ma vocational training centers ta kũrĩa gwĩtagwo Iria Mũrai, na bado nĩtũrera atumia arĩa mena mĩaka ya mami witũ mathiĩ na mbere na gũthaka netball nĩ ũndũ wa health yao na nĩ ũndũ wa fitness yao. In a game there is lose or win, naona na msipo win mnaweza kutoka hapo na skills ambazo mtenda mfanye practice, alafu iwapatie that knowledge na better your skills. Kuringana na mwandiki mukaru wa kiama kia mathako kia mathukuru gicigo kia Eastern Elijah Kiarie, mari na irabu inyanya magitanya na beno kuongerereka niguo kuguna airitu aingi makiria. Muthako uyu nuguthio kienda nginya na kuria macinani no nginya iritu na turauga Embu kauntĩ tunatha muno uranyita iritu uhoro wa kugurwo tene, uhoro wa madawa agikorega cukuru nimageire ciana riu turenda undu tungimarehaga hamwe tukamariria tugithakaga nigetha tukahota ujumbe ule gukinya na njira tukorwo twatuka tarata kugura tukimatara ni mariguaga wega niko twina mami guku ona shushu amwe ne ashushu twarikia guthaka tukaria na twenda guthuka county sub county ciothe cia Embu. Nimesaidika kwa kujua skills kama skill yenye nimekuja na yenyewe nimefunza mtu mwingine na yenyewe amekuja na yenyewe amenifunza skill hiyo. Sasa nimeenda nyumbani kwetu sasa nikijua those skills. Rose Muthoni ni umwe wa athaki aria magunikite muturire-ini kumana na uthaki wake wa netball. It is doing well and they are happy. And I know we are getting to places when we start exposing the game to other schools. Mbitika ici iguteithĩrĩria airitu anini gwĩthema kumana na mogwati matiganĩte mũtũrĩre-inĩ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inooro TV, njĩtagwo Mũgũre wa Karuirũ.